Haya, good. Thank you muno. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV na wakigua mbeca iragirwo gwa Kigo. Cio nĩ Mheshimiwa Kigo wa Njenga mauma na Njoroge wa Gĩthĩnji makĩria ũhoro wa ũtonga wa ndiganĩro ũrĩa wĩ moko-inĩ ma Mheshimiwa Kigo wa Njenga na nĩ mwagĩtarwo ũrĩa mũgwĩka nigetha mũndũ ekinyire mbeca icio. Njĩtĩkĩria rĩu tũtonye kaunti ya Kirinyaga ona mũno ti Kirinyaga tũkorwo tũkĩria ũhoro wa ũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ senator wa kaunti ya Kirinyaga Mheshimiwa Kamau wa Mũrango niwe chairman wa kamĩtĩ ya ũrĩmi thĩinĩ wa bunge ya Senate egũkũ na nĩ arutĩte wĩra mũnene nĩ arũĩte mbara nene mũno ya kuona atĩ maũndũ ma mũrĩmi nĩ mathiĩ wega na mũrĩmi nĩ akĩra mbeca mũhuko. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ cioke ndĩracioa ciothe gũtekũmakania na itegũthutũkania kũhĩtũkĩra 22488 nĩyo namba itũ ya SMS gũkũ studio. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, Mheshimiwa Garana, Senator wa Kirinyaga Kamau wa Mũrango, geithĩka na karibu sana. Asante sana Garana. Na njoe kamweke gaka nyambe ngeithie andũ a Kirinyaga na andũ othe a Kenya. Muthenya wa umuthi njuge Kirinyaga nĩ kwega na mbura nyingĩ na Kirinyaga mbura ngiura nĩyo njega tondũ ta rĩu nĩ tũgũkorwo na mũcoka mũingĩ mũno mũcere na nĩ tũrakĩongereirwo mbei ya mũcere. Kwoguo na ngenda kuga umuthi nyumĩte Kirinyaga ndaraga Kirinyaga mĩthenya ĩna o wiki nĩketha ngĩkĩthiĩ ngakĩmenyaga maũndũ ũrĩa maikarĩte. Kwoguo mũkĩre ngeithi cia andũ a Kirinyaga na nginya timu yakwa gũkũ timu ĩtagwo timu Mũrango ĩrutaga wĩra mwega mũno onamo ndimakeithia rucini nĩ ndamũkĩra ngeithi icio na karibu sana. Reke ndige kwĩyenda reke ngũgaĩre tũratathi tondũ hota gũka rĩrĩ hota gũka kaũndũ ũngĩbatara kwandĩka hau Mheshimiwa Senator Kamau wa Mũrango na tũkĩanjĩrĩria nderetirĩ tareke twanjie na marĩa ũhotete gwĩka kuma watuĩka chair wa kamĩtĩ ya ũrĩmi kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri tondũ kaingĩ tũkĩmuramura magathĩti hana Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ tũkoraga hena bills nyingĩ mũno ũrendekithia. Ũndũ wa mbere Kamau tũkwambĩrĩria na maũndũ marĩ ma fertilizer. Nĩ waririkana rĩrĩa fertilizer thirikari yatuĩkire nĩ ĩrabana fertilizer ya raithi. Ndarĩ mũndũ wa mbere kwamba ku make sure fertilizer nĩ irakinyĩra mũno cooperative gũtena thogora additional. Na ndambĩrĩirie na kĩbĩrĩguĩ kwĩciria na gũtĩ kũndũ fertilizer tathiĩte ngĩcoka ngĩthiĩ Mwĩrua tũthiĩte ũguo nginya ngĩ make sure fertilizer nĩ yakinyĩra aikari othe a Kirinyaga. Na thutha wa ũguo nĩ ndambĩrĩirie maũndũ ma kabũa tondũ warikana kuona reform cia kabũa ciokaga. Kwoguo bill ĩrĩa ngoragwo nayo Senate ya kabũa nĩ ndasponsire na gĩtũmi gĩa gũsponsor bill ĩyo nĩ ũndũ wa kuona mũrĩmi wa kabũa ũrĩa akoretwo akĩthĩnĩka na korwo no ũrore nĩ kwaragio maũndũ maingĩ no nĩ njugaga focusaga ku make sure ũndũ ũrĩa ndambĩrĩria nĩ ngarĩkia. Bill ĩyo ndagĩkĩrwo nĩ ũtwaragĩria Senate nĩ ĩraragĩrĩria nĩ ndamĩtembũrire iyo na nĩ rathiĩ na mbere na concurrence nginya National Assembly nĩgetha tũbote ku make sure mũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo wa kabũa nĩ ateithĩka. Nĩ ũĩ kũrarĩ na thĩna na mũcere ũragũragwo nĩ National Cereals and Produce Board ciringi 72. Nĩ ndathire president ũkĩthĩ kũbanda mĩtĩ tũkĩaria nake ũmũthĩ Kamau tũraria mũcere wa Mwea pandi ona wabuti thirikari ĩrũgire KNTC na NCPB magũre ciringi 85. Nĩ ndarĩ kũu iyo ngĩtwara fertilizer top dressing na no ngwĩre kũna njamu nginya bunda na ngari mũcere ũgĩtwarwo kĩrĩa kwa NCPB. Kwoguo arĩmi nĩ akenu. Nĩ warikana kwarĩ na thĩna wa iria KCC nĩ ĩragũithĩtie iria kuma ciringi 50 nginya ciringi 34 na gũgitwo kũrĩa Gĩthũre iria mũthenya ũmwe na nĩ nderire ona go president oka kanyumba tũikarĩte rĩrĩa rĩgandia na ngĩmwĩra na akĩbũra akiuga kubano 500 million na iria tore ya Kirinyaga twateta gũteithagia bũrũri mũgima nĩketha iria rĩbote kũgũrwo wega nĩ ũndũ iria rĩngĩgũrwo ciringi 34 ũguo nĩ kuga rĩ na rĩithi nginya gũkĩra maĩ cuba ya maĩ na gũteagĩrĩire. Acio no maũndũ manini kuona mangĩrathiĩ na mbere tondũ Kamau ni ũrĩa ndekire ndathi Senate tuka chairman watho guothe oroka ni ndietagĩrĩra maũndũ ma kwandĩkwo tondũ ndamenyire wona wathi ũikara bara Senate ithi ũthiũrũkaga na gĩtĩ weterere mawoni matũmaga nĩ tũrĩa nĩme ni ngoraga arĩmi na tũkĩaria guo ndwagĩrĩra nginya maũndũ ta rĩu nginya mũturũkana ũratega thamaki no niĩ bokete nĩ ũndũ wa maũndũ mekuma thamaki twathire na tũgĩkora maragwagĩrwo thamaki ĩmwe ciringi 2 na thumuni kuma iria-inĩ tondũ watuĩka chairman wakuo rĩu maũndũ arĩa njĩkĩte no twaririe muthenya mugima na nĩngũthiĩ na mbere na kũmeka. Thengio. By the way, taruo gwo kũraura rĩ kĩndũ ta iria nĩ gĩkũingĩha mũno mboga nĩ cikũingĩha rĩu gũgwĩkwo atĩ nĩgetha mũrĩmi ũcio ndagathi hathara.
gwikite uguo kama uko maundu amwe me ukoro long term guteithia na kuna ara magiriro ni gwikwo ndagikeo niketha mateithie murimi reke twari oboro iria ni kindu kimwe gitagiriro ni gukorwo gikigia arimi ni undu iria ni ryo gore gatuo mutu na riria kwara iria ria nyiba rigako kindu gitagwo reconstitution rigacokio iria fresh ria kunywa ni turakoretwo na thina ucio muno iria rigioka ria mutu riguritwo kuma EU na iria riu riumaga EU ri rikoretwo rikithukia thoko tondu rioka gukuri kongerero mai rigatuika iria fresh arimi mitu magitaga iria koguo ndu wa mbere ni gukania iria riothe roka powdered milk na no ni riagiririo ni president niketha na iria rito ribote kuomsombo ura ndengiuga ni ate KCC ni rakoretwo ekomete banini tondu gutebinde iria riria igana na tondu mbia ni cia thirikari cio marabira kwanja milioni 500 na kwa gusogera president ngatho twamwira baro irio ire thimwa kiburira njogo na ndungu ndikana ka onugani arathi thabari gutigarite mathaeri akirwa cio ni maingi muno akorwo harikanitie ni iria tondu no gukorwo kuru muno murimi ari meiria neite ni uwe molasses bei yayo na ni undu wa fins yumaga 650 rwe iruma siringi ngiri na magana kenda ba ungirororeta ri ona ni ndemo methu ndemo miguru nginya ngio mbia ngimetha ni undu ona ni ngorogo murimi wa ng'ombe na ni tugukiri twakinyo wa sugar bill ire kamitini yakwa koguo murimi ni aratumira mbeca ni undu urimi wa ng'ombe especially fins no iria ricokeri umereithi murimi ucio ni akunwo gwoko koguo no nginya tukoto sensitive na maundu aria murimi arenda ni wirega kuga ati FAA rugero rwa urimi na irio ni kihengeca hari murimi gwikira mbeca muhuko na ndeto cio tugicimura na njoroge ha magatheti-ini wa maanisha gati ni kiruhongero rwikite ni kiruragiriria kama utungicoka ku kindu gietagwo restructuring twareteirwo ni kindu gietagwo World Bank na ungirora twareteirwo restructuring ni muthungu kiria kiuga to combine kindu gietagwo Coffee Board of Kenya institution nyingi tukimigia under AFA ikoragwo na directorate we no wis umenye kabua kigitwo mwana sukumana ndania na karera nona mundu akoragwo ni ararore icio mimera yothe na ngukwira kama umundu kaundu kuga kiretwo ri kuonekete twathiura twathiite na maundu ma kabua na income ire aretaga no arika na kabua gatongoretie tutikabo ya mbeca nanja kugu ni kuthukio kathokeiro kathokio ri tukiretero AFA kire gatumire njugo guo na kire gatumite mbiukirwo ni ati riu tukoretwo tukingangana tukiweka maoni ni undu wa mbiro ya kuthondeka arimi ma kabua tukama bingurira window igiri uwendagie kabua through the Nairobi Coffee Exchange ni undu wake ndogeta price discovery na murimi abingurirwo njira kuna commercial mira ucio tukaga kumwitikiria tondu acio commercial mira nimo marakoretwo tukigiana na at some point no kuna grower mira ugu ni mundu ena estate ya kabua kana murimi wa kabua tukuga murimi ucio no abeo kwambiriria ukoro emira takirinya gore mareka akoro atuike agent ya roe mwenyewe na akoro aromburuka nginya kinye kabua tumuthengi kithiini gia kabua tumurete bakube na munyu wa kabua ni kiage mbia ciake o riria twoka kurikia ri kiroko na gutakite ri iratathi rigana urigana full scap ri ati AFA ni rikarire thi ndiwe tutaraga tomao tondu ithio tutierirwo na maga point ati andwana nimo marikoragwo me agent man direct sales uguo ni kuga turamuthengia kibingu-ini mugacoka ringiriro ria nyumba ndikurita murango mugacoka murango-ini nona andu aya ri worie guti mundu na message matiacokirie uguo uria mekaga atia mendaga riu tone twa mathengie gukoragwo mundu wikira tabuti thatu ri meikare kabwa goka direct sale no nginya uri nyona niyo na ndina muguri muthungu no unyone niyo niketha kabwa gaku ngoni uria ngwika atia na ndini ninjethete muguri undu ucio ni ndaneganire muno na in fact minister wa angirigaca gicoke mandikira marwa kirugamia undu ucio tondu bau tutiretekera na bau nibo turuga atiriri murimi arekererio obe mburi yake guria ona kwina nyeki riu bau nibo onete ngiuga atiri ni mubinga to tiri tara mbere ni metanite mucemanio ungi matoigi noete no bare eno ya kabwa uria ndingi promise AFA na aria mothe marecira nibo mekuthira gutigo mekuthira tondu thutha ucio na marekire wega o ria biro ya thina benderekire amendment yengi ya kuruta kindi gitagwo association of farmers mundu ithe kwendia through societies kana estate farming tondu monete kindu gigwitwo crop pact ya 2013 makona kamwanya makenda gutwikirira andu mibinga haya thank you mheshimiwa Murango undu ucio ungi ni horogi makadamia ndiguthianga kundu magongona central gakora maredio riu bara makoretwo makendio bara
na reke ngwire ngarana ni ngoragwo murimi na kira gitumaga wone maundu makenginyira rwe ni atiriri ni ndi macani ungithikithagia kangaita nyendagia bandu betagwo mburoko namba 665 ni namba yakwa ya macani ungithie kabwa ni nyendagia kabwa kia ndieri namba yakwa ni 2226 ungithie makandamia ndingiaga ngandamia mwena uria wa eka 40 ya makandamia ndaciriaga ni thigata teibe onani icio ndio thate riu ri mucere ndingiaga eko 10 na ndirakethire ndakwira boro wa ng'ombe ni ngongereithia koguo thina wa murimi ni utenginyagira ate mungetho unginyagira kiroko gwakea nikio igwa ndugo boro wa macani kwatuika ni kurongererwo macani matini utagwe menda kuongererwo kangeita meiyare mikiro emo ukigwa ngenegena koguo ri ngenda kuga atiriri makandamia ri muthenya uyo ri na ndikio ndirenda kube arimi makandamia mweboko kuri undu mwega muno wekekire marwa ya afa na ningugutumira kuma minister ngakira minister na minister rintudio na gade mucokeria ngatho tone athikiriirie araruta marwa araba na ku FAFA iramera mundu wothe ena license ya kwendia ngandamia ina makoro no ri ara marendagia makonyorete riu ni mabeo rutha rwa guciendia directly no ria yongira mugo uri etarie ndina wira muthenya wira kuna andu magureiro ngandamia ciringi 100 na 10 okay masainara mokite guku mabana tanjugu na ndenda kwira murimi atiriri tondo nwega njira murimi na ndimwarerie ndimurorete gugikinya Januari ri mutika makani makandamia ni ndiri soko waba na ngumwira mukoro mukendia makandamia to ciringi 100 ndi mekuthi ciringi 100 ria 50 na gwikinya February ngandamia igoro ikiuma 200 na ningwira kugura gitumi thiini wa marwa yakwa ndandikire ri ndendire minister atiriri measurement ya uria mundu uria arabeo marwa clearing ya ku export ngandamia na makorori ureretaga list ya andu aria ogurire ngandamia no magurire ko na mbei ya makiria ciringi 100 aikorwo ni ngandamia cia kura nacio thitori icio turataririo kugura wathi can trend uka file andu aria ogurire ngandamia na namba ciao cia thimu tondu no twende kumamenya ni maogurire niketha kuma bagu gakiriro kwendia andu ngandamia koguo ikorwo ngandamia ndugurire murimi ciringi 100 kuthie na iguru nduka exportaga nayo niyo njira iria rabingurire nafasi ya murimi korwa itithika na ngandamia haya good Mheshimiwa Kamau wa Murango ni ndirona andu akirenyaga ni maratuma ciuria PO 22488 no reke tuthi undu ukugitwo kwenda kwaria na ni uhoro wigie watho wa cukari sugar bill ni twirega kuigua andu wa cukari ni mehererio mabilioni ma mbeca mehereirio mathire mabesha nyingi muno no woka gikuyu-ini ugakora kahua karaheo tubeca tunini muno hau ukuga tena nikio renda na sugar bill undu wa mbere njuge mbeca iria ciembereirie andu ma cukari ni cost iria ciari kuo ni undu wa ithe iria ciatheaga cukari igakorwo ni ciamekaga losses itiathire ati murimi no akanjeirwo roni ni factory nikio ciambirite kugura cukari no njuge kiute kio gitumi tondu ngirora tari uri ithuĩ tuna cherry fund Kamau tutegecokia na tutina be mwaka uyu na turongerero billion cia cherry fund iria ere regulation ni ministry ya cooperatives niketha ibote gukinyira murimi tondu cherry fund kiria giatumire twabe billion cia mbere igiri cio billion imwe ni KPCU ni undu maretire mitaratara meritu muno mitaratara meritu ati Wanjiku uria egicagi murimi ageria gukinyira mbi ici igikorwo itenge mukinyira na nikio igirwe ona mbiru ini ona tuna kabwa tuna kithureta direct settlement system ona ya macani tondu corona T bill niketha murimi ewe wona okathi cooperative society yake endia kabwa gake thiini wa cooperative societies ndagiriro ni gutindaga akigio wakorwo ni cherry fund ri yagiriro ni kumukora bengi agiriro ni kuona message thimu-ini yake otogoro na hasara fund yegeko iyo no yonjirira tongeteithia murimi tondu murimi tari masozo bara tona mothiino wa Kirinyaga rimi makabwa na nyiri na kuria kungi unge muyuragithia maratathi takona kirani areka ga KCP kana KCSE kana PhD aretha no uri mugia mukoro ucio ni arisa mambesa icio na nikio turuga tubothie maundu gukorwo kuna mitaratara na ngwiciria cooperative Cherugui ni mo mareka regulation icio niketha mbeca ici athi kurubonge rwa thirikari gwikoragwo settlement irathi directly ithiete kwa murimi na tweko guo ni tukubuthia mawatho acio koguo ndingigo ndu wa mbere tuna cherry fund tutingwe gwatia tari warora ona korwo mucere tutikuragia o Kirinyaga ni kuragia kundu kungi episode ri turagura ciringi 85 kuma 72 ni mbeca cia thirikari iratumika
koguo maundu amwe no tutigatindage tukianirira muno tondu andu aria ongirora thiini wa miaka iria maturite na mbeca iria mabeo ndagikira ni undu wa kuriuki wanda cia sukari gutikindu makoretwo makiona na itena thi ku murimi situ irathi ku murimi undu wa gatatu sukari ngarana tuwa gutiria muikari wa nakuria sukari wa gutiria nginya ithui arimi aria nene mabuthagira molasses mabuthagira njagari ni ithui irio cia nguku irio cia ng'ombe umuthi umundu ura sava muno ni muikari wa Mount Kenya akigura molasses mutungi ngiri na mbia iguru ingicoka ciringi 200 na 300 ona makiria akuria ri na guku ni no tukoragwo tukiria koguo ni turore undu ucio na riri na wararie na ningi no ugire sukari na kugure magono andu acio mena ku nduthio make ukore andu manyire makiri nyaga mamuranga ni bo mena migunda menene muno marende masukari ndureke oriyukio uigwe kanona kukana ni uria aragia kithweri reke ogembia tondu ni ithuwe ni tuwe kindu kia gambia ti gutwitwa ni gutwitwa aiko ni turenja nguru dimigori to sukari tukura mone kuthi kurima ni guturita turimite thengio ne aja imaja kama no dire cireti uguo ndona atari kwenderwo marendererwo na inyo mukahinyiririo counties wewe senator uthuritwo kuria county ya Kirinyaga warora counties ici citore tondu we kuri national county ni irateithia murimi kana kuhinyiriria ciko ikihinyiriria murimi Mheshimiwa wa Murago nyambe njuge kamiti ya senate yetagwo CPAC ni iriga kuwa gwiko kwanza audit report ya mbeca cietagwo NARIB na ndaninda no barade ngiruga maninjari no njuge counties we yoka na mbeca itwara kwa thiini wa urimi ri itithiaga so guteithia murimi uria agereire tondu ni ho tuna mainstream urimi na kutu maundu tungi twikagwo te uru na te kwenderaria na uru kube andu njui cia mbata na ngurwe te uru no wagiriwe ni kumenya ni kwiyuria atiriri tariu mbeca cioka ri murimi wa kabua tariu makome na factory refurbishment cia factories eco pulpers cia factory dryers cia arimi ma mucere nona aikorwo tutirambutia kirimi kiria ministry tariu ni turi maganyanya kama uno ithio turutaga nyanya iria nyingi muno thiini wa Kenya eno kundu gwetagwo Ngothi thoko ni njega ngimiaka no umenye thina ti thoko ni muguri wa nyanya koguo ndu uriona batari ni value addition kiganda kia nyanya kingia kumwena wa Ngothi ya guteithia arimi ma nyanya mathondeke tomato sauce ri tutige kugura hens ino yumaga kundu gwitwa America eko gukuri ni turateithia murimi wa nyanya makiria riria twabea murimi wa nyanya njui 50 cia ngukwarithie na cia mbata kendia koguo ni twagire ni gukorwo tuna riri tuna mutaratara mwegega njuge ni ndengirora biu ndengiuga mbeca iri koretwo na cio mbeca nyingi muno cia NARIB daninda ite koretwo iki direct kore kwagereire ngwicira we runagira bara babuthu na koguo ni ciagire nukorwo igi focus o makiria undu wa kere kama unano abanjari ni undu wa toni tukoragwo senate oversight the county governments including the county assemblies tari Kirinya ni gweteka ni kwirira kubetukia finance bill yabe tukirio mweri 15 mweri oyo na waro finance bill ri iruga after appropriation yeko budget not more than 90 days mwagiriwe ni kuleta finance bill uguo ni kuga budget yabe tuko mweri 10 mweri 28 June thiini wa county assembly taro ya Kirinyaga ri finance bill itagiriwe ni kubetukia mweri 28 September tenjeke maremi kire mweri wa 11 na waro finance bill ino to ndronire reports yao ri tiga wandi ya Karumande Baragwe kirugo na Kanyekini macokirie makiuga uri andu maruga ni mararekana na changes irira tonjeru ri wandi singi 13 mugaga tariu Mwea ciacokirie report iruga ati arimi ni maretekera guchanja go ciringi 10 owe bill ya mabuti ma mucere mukonji wa mabuti ma mucere ari bio ngiri 3 ni sawa no kiuria kira ndengioria ni atiriri wona wongerera mbia na no kiuba ndiuga ni kwagire ni gukorwo andu mageciria magika maundu thiini wa mabuti ma mbiro ya mucere ri andu mekuthi kugura bombo maronsi Laikipia murimi urari mabuti ma mucere no acoka cokirio thi na toguo wa betukia mithenya na ite ya finance bill ndunge introduce maribi mero kana wongerere mbiri ari kuo mbere etago Public Finance Management Act section 133 is very clear kuoguo na finance bill ira betukirio Kirinyaga ya kuongerera andu mandu kambia ya kuongerera maribi mero ri in fact ni irigo in fact yo ni marwanda draft ningutumira governor ningutumira county assembly ningutuma treasury na ndume CPAC iyo ndiretikira itwike ni njui ni magiriyo ni kungania mbia na ni njui ni gukorwo kuna threshold ya kungania mbia no iteruga mubinyiriria andu na mweke muagarare watho mugeka maundu manyu the county assemblies makoragwo mena wakiri wira wa representation
registration kuthondeka mawatho ndungithondeka watho kiuna gore ongi ona finance bill mangi betoki no iri twaro igotine kogu nikyo ndiruga atiriri na tondu ndironire nginya aggregators ati mundu uracokereria marigo ena makiria mandu 75 hari vengiri 150 ndongi target uri miura turageria kwambatiriria na magoti ma account tondu ri ko andu mari magamarigo kariye ko na mutumia wandikite andu 75 arathia musere uramwira atia ni aikorwo threshold kana kira kiratuma umuchanji goti ni andu ari andikite ri kama ukithe kuongo buta amwe ni ketha ndigo na 50 kana 40 ni ketha moke ndimwire ndikinyitie andu 75 koguo ni kau ni gacira ga kubuka kuimithia nginya yuthi aitwira na ni magirwo ni kororo no makiria go ni kuga atiriri mararikanire sukari ya gukeire maburiro ni mbebo piu gote finance bill irathondekirwo no marabetukiria kuongerera marivi egwikate undu wa muthia tu thoko ta yakagio andu acio nimerika kurira tondu maturaga inhospitable na meimirwo nginya kwaria ungithio negana thoko yakagio ku mundu ingatiro ku ni county wakoro gukundu ku county atwikire andikite tane kirinyaga ndwaragia kundu tingatago no gwaku no ungikorwo urarutira wira uthie ku uthie uge angani mubitiria ngani county uingata gota thukuru uria gonji kundu gacoka ringe andu acio ni maranegana kani undu thokori ni yurire ndogoro na njuge wega na be jokeri county government ngatho to ni marametekirie mu magarenja no ndingira county government atiriri ni ibinda kuna migonda ingi kuro kagio ni ma appropriate mbia ni mongerere thoko andu acio manaturaga mutondire moru muno ni ketha mbate kwendi indo ciao tondu no marari bio mbia gutibata kuribia mundu mbia ai kwandura mutungatira ndatheka ne tondu atikire nyaga yatwikire county ya dictator national government 3% na igana goremi mheshimiwa mbesa iriga agero thiino wa national government 3% ongerora percentage ya mbesa iri cokagio umenye undu wa mbere kwa twokondo konie inflation na dollar the reason ya mbere ni ati ni undu tu importaga indo nyingi makiria twendagia nanja koguo akoragwo ri ndora ni eretha muno ni undu wa imports koguo na tondu urimi ni uturetagira mbesa nyingi muno 3% ni mbesa nini muno eretwa ni national government gwiciria allocation ya area rathi kwa agriculture gero ni kuongererwo to more than 10% tondu na ongerora the amount of money GDP bururi witu koragwo based a lot in agriculture haya he mundu ajira atiriri hau senator horo wa cherry fund ndirakinyira arimi othe akahwa I applied 2 months ago but have not received anything na aige ona one ma applied na gutie mundu ri urahamukira cherry fund nikyo ndiruga atiriri regulation ira thondeko ni minister of cooperatives Cherugui etirarika na ningugite kabere guti undu urari mumu ta ku apply cherry fund na riu ongerora na watho ria ratumikanda gikeno no ucio urare wa mbere bilioni cira iromba ni ruinyari cia cherry fund ri itirira mberia gutuika dispersed wega ririkana twari na balance ya another 1 billion still KPCU na nikyo turuga mawatho acio nimo marabuthio kuna discussion ni kwenda musoni safari park na enjoy kuna discussion niketha mabuthie cherry fund niketha tocio riu uraga cherry fund ona apply teri akorwa kibeo no undu uria nditoi nditena nyitane atiri aikorwa arikite kwa apply ri gutina gitumi gya kwimo cherry fund no cherry fund no nginya ingirorwo wega ni ku disperse niketha ni we fertilizer ya kinyeria andu othe mheshimiwa senator kura ndo mabidirwo guthi kugura na kwi fertilizer ya ndagio ma agrovet-ine leke njuge bururi uyo gutiko ndo takakona kuna kindu gitaga ungumania thiini wa bururi uyo gutiko ndo itakoragwo gwiciria ona kundu gute ungumania na ngo kanitha na ngwenda kuga maundu tacio rira mekika ndikwagirwo ni gukorwo kuna njira ya ku report nona tondu fertilizer eno yoka ya andiko it's not for sale ona teithu fertilizer ni rari cereirwo ona wingo yo na no ni twandire president uboro wa fertilizer nilio ndiracokire gukinyithie ndirothurania na ndironire ndiramba gutwarania undu wa mucere ni njone oni racerero tondu procurement inwe koro Kenya National Trading Corporation ni maceragirwo na matiri mara understand wega no ni njwe gitumine ndui ni undu minister tondu minister ya agriculture tiera gura fertilizer ithia gutwaro kwa minister of trade itikoragwo ina expertise maiganu makumenya ni fertilizer iriku irendeka ni iriku muguru ungigurira mundu wa gitunguru fertilizer na mundu wa kabua no gurire mundu wa masani fertilizer ire koragwo ikienda katemwe ni ngurani tari unjira ndurite ndete ngiandika kamarwa ngamera tari tamwe for instance
Mwea rira turabanda mucere kingi ukoragwo kubanda kona section. Mwea ni ukora handu marabanda mucere na kuna guo bakube kuraya ni one section ngorani. Rira wa momora marabanda tirio kathigiriri marabanda especially akona challenge ya mai. Uguo ni kuga rionge turetera fertilizer ati ya planting. Ati umitinie thutha meri iria tuturetera top dressing. Tugo top dress tiri ara marabanda. So kuna kundu agiro ni ukareta fertilizer ciothe throughout. Ta ya kubanda na ya top dressing. Na tutegario goro fertilizer kuna bandu bangi nabo twagirwo no kurora kabui-ini na ndimwambiririo discussion hiyo. Murimi wa kabua ona tukithondekaga bill ndagirwo ni kurorota murimi wa mbembe kana murimi wa indo iringi ona tukiaragia murimi wa nyanya na marigu ni undu wa riri kabua to fertilizer tariu kabua karabia muno dawa cia kurigiriria CBD they are very expensive kubura kabua ni kioto ni kenda ka boron ni gekwenda fertilizer na sulfur ni undu wa kunyivia sumbe thiini wa tiri. It's another thing. Kwoguo fertilizer ya murimi wa kabua na ndawa irie ndagari ni nyamo cia guformulate. Neguo. Kwoguo ngenda kuga nindeiguo boro wa cherry fund ne oni ndugari ni turarumereria. Aiko ni turarikirio boro wa makandamia ri na mucere ri ono boro cio cherry fund no tukurikia. Na makandamia horo cio ni ukenetie muno mundu gwetwa Alex MC Alex Musabai ajira geithia seneta witu mwambie sisi wakulima wa makadamia tumefurahia sana kwa kutengeneza bei ya makadamia. MC Alex ndemetaga Musabai na wakuria kwa Mikirenyaga na mukene. Alex is my friend. Nego. Na ungejetegeria kengwete oboro wa masani. Nigetha tuhumuke. Masani no nirembia ni ciongereirwo. Tiku kuno ndu urekiro munene. No kurigiriria kurari kijezi kuria mbira oragira. Bia cia murimi mundu rakugia ati ni kuate kuona maundu manene marekiro. Bia cia murimi koreto. Ni njoi KTDA especially DMCC. Kura kwa Njojo Koyo Dubai. Ni makoreto makietha kuona chai gold kwetha mabururi meru makwendia masani. No masani gukoragwo tariu kuna kovingre gwako rilonda director mo marebeto mamilioni mambia thabari cianja itena bata na tugacoka tukuga atiriri tondu kuna T-bill tunayo ungithengia mbembe ikombe gute bindi ungiona mbe yako no ungikira mbembe ikombe bau ni bombe aciukagera problem irane na tuna masani undu mbia ithiaga kundu gugwito KTDA andu ani mo marendia masani mbia ciuke mikie matenda mabane matenda maribe matenda utena mundu ramarora no gona kindu turaintroduce gitagwo DSS system bia cia murimi iriukaga account ni nyu mukareta mabuthiro manyu mukaribwo ni nyui mambite kuthurimo niketha tunyibie wei wa mbeca cia masani rira ciaribwo tondu mbia cikarite bandu gikundi maciona gwo andu ni mambagiria guciikira mathabu nogu niguo turenda kuthengia na toko ni nginya maundu makabwa na thuguri itiganite. Asante twabe tuikiria studio tuna mheshimiwa Kamau wa Murago senator wa county ya Kirinyaga na chairman wa kamiti ya urimi thini wa bunge ya Senate ni turacokereria. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709767000. That is 0709767000. Mami, kayurarira. Asha, ndirarira ne. Asa mami jera niki. Wewe sawa? Weka ugo ni undu waki. Ni ati ajikite. Ni undu uria weka. Riwe, watumari athie jera. Mwira mudekie. Dekiai. Mutidekie. Dekiai. Igira na goko. Igira. We, tiga. Takwira utige.
Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. The Motin Doom liquid electronic device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motin Doom, Kenya's #1 choice. No wigire rwimbo ruru thiini wa thimu yaku ugwika atia hihinya *860*411# na ndukariganirwo Inoro ni ko mucii wa aini othe. Maundu mamwe moka matugayukania ni ndugucoka turiganira maundu maitu mariganire kihoto igitemburaga ruga rutunge twerekeirie gicinga ruriri-ini rwitu tugithererura maria matuthiururukeirie. Parliament has been captured by the executive. Nikero na parliament ikirite tamai mambugu tutirathi wega takirima na tutihota gukinya akoro tuguthi tu divided. Miario ya gukuria bururi mutongoria atwaranaga na andu ake ni muriithi manyamario akanyamario ya gukuhigia kuma biti 3 gucoka na thi kutigwaku ni gwa thirikari na ya gugutaurira wega megie ugikuyu. Muthuri niwe mugongoni wa gwake ati we niwe koigi. Nyitanira na Michael Jeka na Derito Waihura o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thiini wa tabarira ya Kimuri kwambiriria thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini. Good, nitwacoka rera-ini mheshimiwa Senator Kamau wa Murango kuma Kirinyaga na mwalimu Kiranga ni arakena muno arajira hongera senator wetu. Umefanya kazi mzuri thiini wa ruhonge rwa kahua no mundu gwitwacage kahoni wa Kinangofu ri aranjira murimi wa waru ri ni wao tondu turaigwa cia macani tukaigwa cia kahua tukaigwa makadamia tukaigwa makorofia waru na ni ihonagia bururi uyu ri na waru iruganagirio na mucere ri waru ni cia senator na mboga na no muri akiria nginya nyeni ngwenda kuga kama une ngugete tuna maundu mengi marathi na mbere na njuge turutanagia wira wega na nginya senator wa jana ora senator methu na ngwicirio nake ena mubango ena bill ala develop ni ndo maundu ma waru ni njui ritwari nake kwa cooperative akiethera cooperative ya Nyandarua mbeca kwa PSK Lemi na urande ngiuga ni ati ndagikeno reke ndigateng'ura itembeu ndagikeno no ndingenda kumwira atiriri urimi tondu wa macani na sukari na kabua tondu o chairman ona no ndireka oboro nginya wa cashew nut na bigza tondu ni bururi mugima na ndimwire wakoro gukindu ona ki na reithi kudiro nakyo ni waru no initiative iraga ndimwire wona twarike tondu no ndicoka bai twariki ura tureka na senator wanyu tondu ena mbiro ra develop ni ndiriuka kumwira maundu makeria makoni haya murage wa Jimurade arajira geithia mheshimiwa Murango wa mbere mwire thengio ni kurwirira arimi a mucere a kahua a macani na makadamia muno Kirinyaga wa keri industrial park ni yarikire industrial park ni binde irakwo ni binde irakwo na ni ndeigirwe ngabana wa Kirinyaga akiuga ko ni isire to capes no ari kanisi cia kagwatene Moses Kuria koguo ndenge mwira ni ndeku ngwicira ndirigwirwo ni binde maraka musingi koguo ndirikite no ngwicira ni rathi na mbere. Haya ni tuko nyuma yako tunamuita mkulima 001 nondo wa wira mwega aruta wa arimi
bathe ni urwete bara muno ya maundu ma urimi na tigo kugathiriria no ni undu tukionaga uyu ni Martin Muriuki kuma Kianyaga urakwira mheshimiwa congratulations ni bare urarwa hadu ni ha arimi kwa sababu ukulima ndio uti wa mgongo wa taifa la Kenya na dika niwe arimi gine andu akuru na ningo kwira niki urimi wa tuiro traditional ndina bill na ndirageria tondo ndina bill tari ndo ndingona nginya rice bill ngwiciria ona ndina bill nyingi muno kwena nginya rice bill ni undu ona gwo musene turenda korwo una bondi ni undu thutha mbembe ni tukoragia musere kwambiriria January February ni korwo ngithiururuka mwea mbura na kuria kungi ni undu akoya mawoni no thina ora munene atiriri urimi wa twikire traditional ayuthi era tuna mutu twarete university na college ononge mwira ati urimi no menye projection ya thiruga milioni are megukeru mekuma urimi-ini mati ukorwo tiendia mangorodi tiaboria biathara arimi ni gukuroneka tondu population no ithiete kimbaga no urimi no atwikire tradition no wa kurimaga na icembe koguo ni twagirirwo ni kubuthira technology akao ni tukukorwo tukiguciriria youth itu tesirie kama tariu bane tambesi si bana thonde-ini wa county eke tuge ni kindu ta avocado farming for instance korwo no ube arimi ma avocado na koni aria kurukana aria ethi mapande avocado ri ucoke wandike agricultural extension officer andu ethi aria mariruraga miti yo ri na no mo tari ku na ICT hambuira irakwo wandi wa thirikari nimo mariethagira thoko njari makagea certain amount of money through technology to ni mekubata kuthii Facebook na ni mekubata kuthii online ri ureciria andu mangiruta wira waigana atia munene no riu aikorwo turiendagia no nginya tungireta technology na equipment cia kurimaga tariu andu matirabubira na tariu mucere-ini ni wonaga ubinya muno kububira riu uthio urabubira na drones ungira mundu mwithi wira waba mucere ni waku ni ekubanda uribubagira na drone ni eno meguka muno tondu for them technology ni kindu kina bata no ngikamwira curie bibombo ciande athia akiburaga mucere nanga mubuti mugutura mumeinagira uguo ndiruga ati twagirwo ni gucenjia agriculture turete technology na tubuthire youth tutikamabuthagire ona rwimbo tondu ona ngirora migunda iria mingi tunayo umuthi uyu ikoragwo ya thuri mu youth ngirora na title ndari uguo no nginya tungicenjia the land use policy nikitha tubote nginya kuleta youth thiini wa urimi haya thank you no akuru aya itu marari mari by the way he mbeca ciumaga ciao kwi mbeca cia andu akuru tukoretwo tukirwa muno ni undu wa mbeca cia andu akuru ona kuna registration ni irekirwo na by the way by 30th November ni wambirie disbursement ya mbeca cia andu akuru ni ngoragwo ngiuria mundu wothe akona mundu mukuru na tokirinyaga theri thiini wa Kenya ngima aikorwo na mukuru ni wa mwandikithirie kuna bengi ikoragwo bondete guciigweta no ni maciui wagirwo ni kuthie wambirie gukiremu mbeca ciaku kuu niketha bote guteithia mukuru koguo mbeca cia kuru no muigu ona thiritara mbere ni ciokire kwambiria mweri 30 November okay haya ati Kamau ira sene tatu taririe wega iguru tax yo ya mafuti ma mucere what do you mean kwena tax ya mafuti ma mucere uria mareka ri ino ni kindu gitagwo finance bill iyo ikagwo ni thirikari ya county bill ira merika kubetukia mweri 15 na nikyo 15 ri ni gwekirirwo mundu wothe uri kunjaga mabuti ma mucere ni arire bagangiri 3 ucio ni mwene karagita ni sawa no thiini wa bill imwe ya mucere ri ni makiri comment isanjago ciringi 10 ombe ya mucere uguo ni kuga wakorwo uigite bill magana ri ma mucere ni urire bagangiri igiri kanju na bau ni bonde iguana namo na nguga mawoni era monganagio ni MCAs ndegwe isiria ni ndoria ndo gutigumendaga na ngakinyeria nguga atiriri matengiribio kwanja ndu wa mbere ni undu biru yo nekiretwo iraretirwo rate na ngabwira ndakamake tondu kuona marwandira draft ko governor mwenyewe onake ni oi ndangisaini bill irathi against the Public Finance Management Act ogiraga nayo ri county ko huthira ki ko kiongania mbeca na kuthira mbeca mbere no maronganagia mbeca cia Kirinyaga ona ti kuongerera magoti meru ni kwitonganagia wega ni ndakwira ngoma mithenya na Kirinyaga mbitukaga mita mingi muno ngakoraga ona rori itirongania unaona kwa kinyo tuku rori cia muthanga iwegiraga mbere ibituka safari ira Kirinyaga barabe korwo yo wazi guti mundu korwo kiongania mbeca icio na ningiri kama uri
kuna bata na ni wigirwe ngaririria arimi ndi kwaririria arimi oguku ni undu wa miswanda ngwaririria murimi nginya thiini wa county government ni undu ndi murimi. In fact ona reke njuge ni magaririe tondu kwari na nginya watho wekiritwo rita irio ubethera wekiro road brokori magereses no MCA makimithengia no na thina munene ti ucio kindu kiothe kiongereirwo mathogora meru na aria mari kuo mari makuru aria mamongagerero matengerutithio waru wira ni undu riri bill already ni bituke ni mabinda kauniko kaundu ka mbere. Secondly, indo ciothe cia agriculture kurutia irira rimo na mundu urahangire gate ndagiriwo ni gwithagio magoti acio maretio thiini wa county gutibata twikire murimi mbeca mubuko kuma mwena wa iguru na kuna ungi nake aturikitie mubuko akarutira mwena wa thi ucio ni kuruta ucio ni gutaba mai na kikamu. Thengio kiuria kiuge koretio ni Dan wa Fast Fix Phones Korea Mwea niwe kwenda kumenya horo ucio ati he mundu uraririe cia maundu macio araingatwo thoko Kagio ri ni kwari bingo kwaritio ni undu wa maundu ma thoko na ni undu moru muno na no ngije tukaragia boro wama ni ngwiraga ni ndoka ni njaragia ma tondu riri kama uno njetegeria njari oguo ni njigitu andu makiuga andu magirio kurutithania wira na ni nduthanagia wira muno na county government ya Kirinyaga na nikio kwanja ndingira ndamekire sure ni mongerero milioni 300 ikithie ko Kirinyaga no abe responsibility no nginyo korwe kirumiriro no te kwari okero ni siasa tondu ni we wega ni kwira kuona mundu akuthuiria kwira ni urabudia rugungo no kithambira na maundu amwe twaragia ni kitho tukiagirithia ko mundu aririe thoko ya kundu gugwito Kagio na kwari na mundu ungi na mutumia yake akaruta kawira kutus akiruta mawoni make aruta maoni make ri akiumagaririo mirigo yake ndare ya soka uria gwikite ni leadership ya thoko irageria gutwika ngagithiete kari maundu mayo no Kamau ona wonge bitukira Kagio twari oboro wa mwashimwa ni wonaga kuri andu makorago ni wonaga endia manguo mangesi endia mutumba masiara kuma bakubio kuria Buffalo ukarekeria bakubio njireno ya kuthia bai mukawa ungerora endia marigo kuria maraga marigo magakinya space ni athirire kuna bata munene muno wa kwanda andu na thoko ya Kagio makiro cioro njega ona in fact mageriro tondu ona tina tumio ma thoko ri na Kirinyaga tongora ni mutumia ri makiro kanyombo na bandu mutumia ange ongithiria mwana tondu county ile iratongorio ni atumia ni twagiro ni kuona na atumia makiro wegeka makiria riu ri aririe mundu ucio ri na ndikumugweta ritwa ri okire akiro angani arekate akingatwo thoko riu ni marari na problem wingi ona ni munyakari uti materi maringatwo no ngwe bokaritari matenko ingatwo ni ondo mbura yura ni kwathokire muno ni ondo Kagio thoko yakitwo bakubi na bandu bari na itomboya no ni kwaria gwakwa no atiriri Kirinyaga ri mbia ni ndiretha senate muthe ange thambia kuri asiethe umagare thambia ri ange cicokia na mucie uge mbeca icire kana ni kaguriro uniform ri ni kagurirwo ni undu mbeca ici ni njethe na ikare ho mucie kwa uguo mbeca ici iroka na ingi turetha tondu nginya ni ndiretha nginya bakubi equalization fund 157 million ni undu wa kugurira arimi foria na andu iri ndethambia na ndabo itumiro wega ri ni itumiro ria kwagiriire na ndoria kiuria ri ndagirwo ni kwirwo ni siasa no menye senator ngirikireria agirwo ni oversight county government na kama uo muthi ukungite ireithagia ngondu cietagwo German Shepherd ni ucio na kore ruraya wira wao ni kubitana na mithige wa mibithe na nyamuite kari ngondu riria ingioka ngite German Shepherd ingioka na mubithe kwire ni turarikanire turutithanie wira bamweri na ciothe ni ndia nyamai ogweciria atia ni ngondu ciaku ira bangiro kwoguo wira wa senator ni arute na senator to nginya tukoro twendeine tutiana thuro ni kwenda na Kamau ngithuro ni andu ma Kirinyaga ndi mundu mwe wathuriro nditacindirwo polling station yona emwe ndathuriirwo mugambo gutimbia senator akora kwena cio na no nginya ngaragia njiraga andu kura thiini wa kura ile cia bairo governor na cia kwa ndabeirwo ni andu extra 85,000 vote extra na no ndingia cindire kwoguo ni mari mo njageirwo ni gwika kwoguo ni ri wira wakwa ni nguruta na make sure andu Kirinyaga ni marateithika haya ni kurikia turarikia mweshimwa senator dikana heudo itakuritie ungenda gutwira wigie kamiti yaku ya urimi kuria bungeni ya nyu ya senate undu ungenda gutigana wera mwiroreri witu tone kurikia turarikia ndingienda kwira thiini wa kamiti ino ya agriculture thiini wa senate undu wa mbere urimi ukoragwo devolved uguo ni kuga maundu mingi ara makoragwo magikika ona nduma aba kuna coffee bill rathi na mbere na njuga kamiti
ya agriculture thini wa Senate turutaga wira 24 ando na njokerie kamiti ya kwa ngatho ya Senate kurutia wahome wa matinga Senator wa ai mundigi wa Embu akina Chesang na akina Wafula Wakoli akina mundu etagwo Manzo na mundu egwitwa Mbua kamiti yakwa thini wa Senate itiretaga maundu make ama nikio wonire twareta Muswanda wa Ndengo tukibitukia twathire Kitui tondu ni nani ndamenyire ngukunyitirira na ngunyitirira mundu wa Western nyitirira mundu wa Nyanza mundu wa Ukambani na ni coffee bureau yakwa ndikathene kangibitukia koguo ni tukanyitanira kuna cotton bill na njuge thini wa maundu oro na tuona mathina maingi muno ni undu wa ureithia especially na fertilizer ni undu wa kwaga kindu gigwitwo raw materials tariu tuna cotton bill no kindu gitwa cotton seed urageteithagia thini wa irio cia ng'ombe protein ni ndakwira overall molasses na maundu tacio koguo kamiti yakwa uria ikite na uria tugukinyiriria ni kuroraga watho uria uguteithia murimi tuna food and safety bill na muno turoraga kana county government tondu wira mbere wa Senate ni gusafeguard devolution ni rahusishwa na maundu acio no na mon governors ria twa mathondekera mawatho na twa responsibility tutigakua gutarekani ikakuoneka gatakuta mundu urenda tondu kiu nikio watumirwo warutiro koguo ngenda kuwa kamiti yakwa ina wigiriki tuna bill kindu 10 na kindu na ciakwa ivo rice bill horticultural development bill ekuo there is agricultural extension bill sugar bill food and safety bill tea bill rice bill na amendment bill ira turathengia watho uyu wa makandamia ndirenda gukuithengia kwa imana twithengie kaimana tondu ngandamia murimi ene itina ciake igiri yagiro ni go supplement kabwa ndiciragia ne to thini wa Mount Kenya ne turarora ikindu gitagwo over regulation tondu kama wa kangethe ungirora ithuĩ Mount Kenya indo iria tukoragio no cikoragwo na mawatho mukuthu ni uri wona watho wa ng'ombe cia mathai kana mbori cia waria kana mbembe kuririmagwo koguo kuni ndo nicu karauga ka waru ri ni tukuvingura kamwanya ona ithuĩ gitu ati no nyendie kindu giakwa ona ni njigagwo ndina ndui ona ni ndagia wena kindu giaku thengio mheshimiwa wa mwisho ukiugaga uhoro ni tukoretwo tukimuramura magatheti tukona he watho urariririo kuria matura-ini na hota ukorwo gitwarwo bunge watho wa kuregulate biashara ya njohi wendia na unyi wa njohi na we tondu ri senator na watho no uri kirehwo kuria assembly-ini ri muno ku Mount Kenya no twende kuigwa maoni maku megie watho ucio kana mendekithia macio ukiugaga uhoro ura ndengiuga ni atiriri thina wa njobi ukutwitikire na ti njobi njega njobi njuru njobi njega ti othina njobi njuru ni othina koguo na watho ukithondekwo ni uthondekwa kumina njobi iria njuru tondu tungirora bio ku njobi njega kwa andu makona biathara genuine mendagia njobi na mena irabu na ni andu itu namo na tikwa ati makona mena thina na andu aria wonaga guku nja na mangi wona kanitha no mathia kunywa njobi yo njega no ku njobi njuru ininite na kaitu pio na bau kenjarie bio ni maminu tondu ndathire mathiko njiri wa mathiko magwirega mathiko na guku njukini andu aria mankorire warora anake njobi ira manyuze na kuinina kuria marina ni njobi etenjaga koguo tho ni uthondeko wa kudirwo mbere na njobi ina thumu na njuragia atiriri tondu aba ningukiuria tondu ria gwakinya kwetha kura ni tucionaga marima mothe ni ikumari njobi njuru marima mathingirwo no tukia kumenya kuria yumaga tondu njobi ici thondekagwo ni muthini ithondekagwo ni andu mena mbia itukuagwo na mukongo ndu wacemania na mutumia ukuite njobi njuru na mukwa ikuagwo ni gitanga na ngari ikunikitwo ikabituka road blocks na igatwarwo ndakitu manywe koguo ndengiwa tundiro na tukidiro na njobi njuru ri twambirie kundiro na kwambiria guku iguru kuria yumaga niketha yo twamene menina ri maundu megukoma makiagira thengio muno wathithie Kirinyaga ndukimageithia muno mheshimiwa ningumakeithia na ndimere ukokari December enga etokira ku December yes asante sana thengio muno ndakena na wacira wega na wacokia ciuria wega na we nduri na mbara ni reke ngwire ndi na mbara onemwe na ndangaze musimamo tondu riri ndi na wira mbeto wa seneta miaka 5 ni thire ndibaga nona na kira kimakagia gukindu gitako character na reputation character ni uria murango eo ya tarie reputation ni uria mumu ya tarie uria mungeciria muramwiciria tarie ri ucio tiage ni ukorwo thina wakwa no character yakwa ni uria ndarie na wanjiko wakwa wathurire ri
kiu niko kibata muno na ndistraivaga gukenia atongoria ngoragwo ngitengerania na gukenia Wanjiku. Asante thengio muno Mheshimiwa Kamau wa Murango, senator wa county ya Kirinyaga. Tugukinya hau nigetha thutha wa mohoro ni tabarira ya Kimuri. Ni ndirona Mike Jenga ali thiini wa studio tita guko kumagwo.